mathiko-inĩ. Rekei tũneane mheshimiwa ũrĩa ndĩmwerire. Busara Busara Wanganango Wanganango Heka rwĩmbo nyendete ka Wangana. Niĩ nĩ nyinaga na nĩ ũraga ngita no ngwendaga tondũ mahinda nĩ mathiĩte mũno tondũ mheshimiwa Kawajiko nĩ aroka haha anjĩra nĩwe ũkũhũra ngita na niĩ nyinithie kana tiguo. Koguo mheshimiwa Kawajiko oka nĩ ũrahũra ngita na niĩ nyinithie. Niĩ ndikwenda kũrĩa mahinda maingĩ, ngwendaga kuoya program nyambe ndĩmũnyitie ũgeni, ageni arĩa othe matũcereire gũkũ Mũcatha. Wanganango ugaga Mũcatha nĩ kwa mawĩra maingĩ, na wakinya Mũcatha ndũkage kũnyua cai kana tiguo. Reka rwĩmbo kainagwo ona wakinya Mũcatha cai taũni ndũgatige, waigua tũnyina twa Mũcatha mane tũtũthambagia atĩkĩ tũnyina twa Mũcatha mane tũtũthambagia. Ũmũthĩ waziri njamba ya rũrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndona andũ a Mũcatha makenete ũũ, kana andũ a Mũcatha mũtirĩ akenu. Nĩ mũkwenda tũgĩage na mũgithi o mwaka nĩgetha tũkaririkana njamba citũ cia gũkũ Mũcatha. Tũtirĩ na njamba ĩno ĩ haha tũtigĩirwo Wanganango, na twĩna upcoming artist aingĩ mũno gũkũ Mũcatha kana tiguo, no nĩ kamweke magaga kana tiguo. Rĩu waziri ithuĩ tũrenda o mwaka ũka make sure gũkũ nĩ twagĩa na mũgithi nĩgetha ona mbeũ njĩthĩ arĩa me gũkũ monanie talent yao nĩgetha citige gũthikwo kana tiguo. Niĩ ndĩrenda kũrĩa mahinda, nĩ njũĩ program ũmũthĩ tũkire gũ-support Wanganango, na nĩ njũĩ mheshimiwa waziri Moses Kuria akinya haha ithuothe tondũ nĩ twĩbangĩte nĩ tũgwĩka ũrĩa tũgũkĩte gwĩka, na nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũheirwo namba ũngĩkorwo wĩ hau. MC Kogi nĩ ũkũhete andũ aya namba? Yes, nĩmatũgũcokerera andũ a Mũcatha no mĩanya atano ndona macokere namba ĩyo tu nĩgetha tũmaroria nĩ maroria megũikia ku. Haya, namba ĩyo tũrauga nĩ ya mũtumia wa Wanganango. Nĩ mũtigo mũsapoti tũtigo sapoti Wanganango. Namba nĩ 0724 283 158 0724 283 158. Iyo ndio namba ya ĩgũthiĩ Beth Mutonga ciuko cikinyite mbeca ciuko cie muci. Atino ndogo mheshimiwa Kawajiko kwĩrĩria haha. Karibu sana mheshimiwa, nĩgetha tũthiĩ na mbere na igongona. Waririkana ũrahũra ngita wapikĩrĩra Kawajiko hapo. Hey. Karibu. Andũ a Mũcatha, andũ a Mũcatha, andũ a Kĩamba, Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na Ngai okorwo mũtithũire njoerai guoko ũguo totwe ndũgũ nginya arĩa mekũrĩa. Ũmũthĩ mugire tũke tũtĩe Wanganango, nĩ ndigwo mugire tondũ nĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Mũcatha, na rĩrĩa tũraragia na CS ndĩramwĩrire tũgũka gwĩkĩra Mũcatha tondũ Mũcatha nĩkuo kwa Wanganango. Ahũrĩrai waziri Moses Kuria rũhĩ nĩ kũririkana Wanganango. Andũ aingĩ maririkanaga mũndũ githĩ tiguo, na rĩrĩa tũraiguithanĩirie tũraiga nĩ tũgũka. Ndĩmũcokerie ngatho tondũ nginya gũbanga ithuĩ no kwaranĩria na thimũ aratũnyitĩrĩra maũndũ maya marahanĩka ũguo. No nginya nĩ ndona andũ a Mũcatha nĩ mwendete rwĩmbo mũno, atĩ mwendete rwĩmbo gũkĩra maendeleo. Githĩ tiguo? Ciana nĩ tũrathomithia, nĩ ndirathomithirie ciana, na ndĩraiga mũciari wothe arĩrĩhaga ciringi 2,000 thĩinĩ wa school fees ciothe cia thukuru. Nĩ mũtiĩ ũguo nĩguo kũrĩ, na gũtirĩ mwana ũraingatwo kĩ cukuru citũ ciothe cia Kĩamba, na kuma 18,000 nginya 2,000. Wa Kawajiko nĩ ageretie kana ndageretie?
ndageretie turauga horo wa guthondeka mabarabara ndireriria arimu tukwamba gutigirira ati muciari ndari na murigo munene wa kuriha thukuru ndirakuwa mbeca icio 16,000 o mwana nikawanjika urariha thukuru nigetha mwana uria uteguthie thukuru turanie na muciari niki mwana atathiete cukuru na turera cifo turera dio tuhate ciana ciothe ithie mathukuru nginya uria uraingira form 1 arariha ciringi 2,000 koguo we utatwarite mwana thukuru menya ni urahitiria kawanjiku githe tiguo wa muico turaiga mathukuru tuthondeke mucatha itu ihane tuthondekete mucatha primary no turathi na mbere na guthondeka waguthu ni turekirire ni turanjia gwikira kabro karuri hai no turekira kabro mawira macio mothe nigetha cikuru citu ciothe ciana ciganire wa muico ona muongoia turaugire twambe twikire ruthingo na ni twikite renovations na tugekira tiles ithe cio tiguo wira ni turageria ka tutirageria uhoro wa barabara citu ya kuma mucatha primary ethi uguo wothe yumire nginya bara ya guthi Kiambu icoke yume Nduota yuke othe wi nginya Gathanga tauni tume Gathanga tumire Kiambia yothe nirekirwo rami na President William Ruto ni agoka tiga Friday no ege awi next week ino eroka tiga no turanjia eri ege ni agoka tu launch bara ya kuma Nduota Gathanga tumire Kiambia nigetha tutigire ni ekirwo rami andu a Gathanga netigwo wira ucio netigwo wira nitugeretie ga tutigeretie ndamwirire andu a Kiamba mukona uru ndi babu tondu mayanga ingiuma ndino ingiuma no maruange gutigirira kurairia mwaheire na mugituhera thirikari itu nitwahota kumunyitirira niguo andu a mucatha netigwo tuthie na mbere na kunyitanirira na muthie na mbere na gutuhoera nigetha tuthondeke githomo tuthondeke mathibitari thoko citu na njuge uguo ni tondu wa andu a Rwaka thaa ici andu aria marendia Rwaka ni njui bara iyo ni guthondekwo tondu turekira nduo kuma Rwaka nginya Ruiru ni turetha mugunda na thirikari nigetha tugure twake thoko na ni turaheirwo ciringi milioni 400 cia gwaka thoko ya Rwaka na turahea milioni 200 cia gwaka thukuru itu ya KMTC ya Karuri contract already one kwanjia ranjia kuingira site turacoka turaiga ciana ciauma form 4 itire na gwa guthie tuthondeke TVET turathondeka TVET president aratoe milioni 70 cia gwaka TVET hare hegwitwo Wanguru nigetha ciana ciauma form 4 ikona guthie gwa kurutira mawira maria magagereire mawira ma moko na nigetha waziri tondu ena NYS na ni turaithiria andu kuma Friday andu aria aratuma Israel andu aria aratumaga Germany andu aria aratuma Saudi Arabia na Qatar waziri twaguthaitha andu a Kiamba tondu ui nitwekire campaign nawe muno guku Kiamba na tugucokerie ngatho muno tondu no waturirikana ringi na waturehera woka kuririkana Wanganangu kwiragwo mugate wa mwana nduneyagwo ki ni mwandu neyagwo ki he uramenya hatirĩ ndaiga waziri twaguthaitha ukihe andu mawira tondu ni njui ni uratwara andu nginya mabũrũri ma nanja anake aya gũkũ aitũ aingĩ matirĩ na mawira unjire tubange kamubango ugitwara andu Israel ona ni ukanjoera andu 100 kuma Kiamba tugatwara Israel ugitwara andu Germany ona ni ukanjoera andu 100 tugatwara Germany kana murenda ati andu a Kiamba githe utiega twira waziri uguo agitwara andu akaririkana andu aku aguku gwitu Kiamba na ni turacokia ngatho ni tondu wa guturirikana njuga ni ngatho muno na ni no tugubanga kiundu ta giki mwaka ugithira ni ndona ti kiundu kiuru waziri no anjikira majira ona ni ngubanga kiundu ta giki mwaka ugithira tuina twite iothe ona ithu tuke tu celebrate na tucokerie Ngai ngatho koguo kwa ihinda riri tondu ni ndirona ngaro ya junior oke atoinithie kidogo nigetha twitikirie waziri Moses Kuria oke ari hamwe na ithu ni mwendete Moses ni mwendete Moses niti jamba ya nduriri amuhurira iru ni gubanga umuthe mungire toro tigano wa Moses yobangire kiundu giki ithe tiguo Ngai amurathime na mwike wega ona inyonyo othe mwiko urugongo Kawanjiko ni amwendete na Ngai amurathime good na nikio tuga